Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na thutha wa aini a kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũcokanĩrĩra na kwambĩrĩria Tamko Sacco, rĩu nĩ matacũkĩtie ikinya kuona nĩ mambĩrĩirie mwako wa nyũmba ya ngoroba 6. Thabarĩ yambĩrĩirie mweri-inĩ wa Gathano mwaka mũhĩtũku, kũrĩa aini aya magũrire kĩaya gĩkĩ taũni-inĩ ya Keno, rĩu nĩ mambĩte mũthingi kũrĩa ihiga rĩigĩrĩirwo nĩ Gavana Mwangi wa Iria ũrĩa nĩwe patron wa Sacco ĩno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩkĩra ihiga rĩa mũthingi, nĩ mũthingi ũrenjwo na tũcoka tũgĩikara haha nginya hwaĩ-inĩ nao, na nĩgetha twanjĩrĩrie kĩoneki kĩa Tamko gĩa kũgĩa na nyũmba yao ya mbere ya ngoroba 6 ya mirioni ikuhĩrĩirie 100. Mwako ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 80 iria Gavana augĩte nĩ cikuoneka kũhĩtũkĩra Sacco ĩno kũheagwo mawĩra ma mĩako nĩ thirikari ya kaunti, na oho kũria atongoria matiganĩte kũnyita itemi harĩ kũnyitĩrĩra aini aya. Nĩgetha rũhonge rũmwe nĩ rwa gũthirũkĩria na rwĩkanagia arĩa angĩ, rũrĩa rũngĩ nĩ rwa indo icio macokanĩrĩria gũcionjorithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno Eva Maina, mũnini wake Peter Kĩgia na mũini Ben Gĩthae makiuga Tamko nĩ nyagĩte guothe bũrũri-inĩ na nĩ magũkorwo na delegate. Kũrĩa thĩ tũraka studio ya nyĩmbo nĩgetha aini arĩa aitũ erũ magoka tukamathondekera hau tukamanachĩra haha, na nginya arĩa veterans na arĩa akũrũ haha nĩho tũrĩcokanagĩrĩria iheo citũ na njĩra ya kũina. Mathĩna marĩa tũhĩtũkĩire nĩ ũndũ wa kwaga unity nĩ maingĩ mũno taini, nĩ gũkorwo andũ arĩa angĩ othe tuonaga nginya na andũ a kibikibi nĩ marĩ Sacco yao na nĩ mateithĩkaga. Maugĩte makũgiginyana nginya kĩoneki gĩkĩ kĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Di Mathew gĩkinyanĩre. Nĩ ihiga rĩa mũthingi wa nyũmba ya ngoroba 6 ya Tamko Sacco ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩonera aini ũboco wona yarĩkia kũrĩka. Wakigwa kamũhuo wa ngunyĩra nĩguo ngurĩrĩria na ngũthererie tondũ gake nĩ kanya kohoro kũmũnyitwo mũthingi magũrũ, na rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi.